the unity ne yogatagati yes ya andũ aitũ othe a Kĩrĩma yes na njagire na kugo kindu kimwe unity ya Kĩrĩma ti unity ya mundu ari wike sure na ndauga ngunyanga no ikira utiri mundu unite utiri unite ti kuga ati weto atongoria ni marega kana andu aku ari atano urenda mago support ni marega ni mautikinyagiri John yarega andu maregete unity na ndakwira atiriri tuthuritwo ajumbe makiria atongoria ari mathuritwo ni makiria igana ria kindu sure na unity igituika ni yaga agikorwo muingi witu ni muhinyiririku na hena cira turetwo tugachire wa guteithia muingi witu tukarega for example president eri horo wa barabara cia mau hindria mbeca cianjirie kurutwo kigeni-ini kia barabara ri na ni ndi kamiti-ini ya barabara na chairman witu ni MP wa Ndia GK ni chairman witu hindria gwatukire mbeca ni kuhutio bururi-ini ri na ni kwehutio mabarabara matigwa kwa ri proposal yarehwo ri ithue nie na GK na Kiaraho na engineer Kiraguri tutwe kamiti-ini ri tugire citu itikuhutio bara citu igikaro aciikite atia ya momo ne rathi na mbere ne guthi na mbere mbeca ni irekirwo 6 billion so ne rugamite no riga ne gucokerera guthi na mbere okay na kiuria kingi tureũria atiriri na no ikira ona kwina ciro wa igoti no akuga ati ekerere mutitu nyama ne ikomaka barabara ya mau ri yes cira ni uracokio riko ringi not iyo ni yakira iyo ni bara imwe kwina barabara cia mau ikiriria wega na kuri barabara no imwe ya kore nyanda these are two different things but no party ya mau no party ya mau no ni gacigo kamwe karugamitio kwa gacigo kau kamwe niko karugamitio niko kena cira 10% siguthie na mbere rimwe cimo cia mbere budget ikirikia guthomo mbeca thirikari cioka ri ni guthi na mbere na kiuria ni kigi kimwe ndiro hu ni wandu marambiriria bara ciru cia rugamire ciothe president ugatirire ino ya guthie gwitorware ino ya good president ugatirire aki all radio-ini mabarabara yote ile ilisimama Kenya mzima Kenya kogo tivara ile cia rugamire Mount Kenya region Kenya mzima ndironire andu akirisho makya mathige makiuga barabara ciao ni thuku na kira kingi giothe tia Mount Kenya region kono gya tutavuta Mount Kenya region na Kenya ha unity ni hojoke ringire yes ha unity na bejoke ori no to kuite mwezimu mundu ariraga haria arahinyirwo kogo na andu akwa kiricho ni maranegena tukunegena ithio citu yes tugatiriri Mount Kenya region tuko twina unity ri unity itu ni kuga barabara citu tijega unity citu ni kuga iria ritu tiriaga sure no unity yoka ya atiwe no ginya tukutudirie marure unity no irendeka ya mundu ari wikere no ginya tumigire metha iguru to unity is one thing na nekyo jugiro rigitwo ni unity ra ukaniki tukiache horo wa unity ri no twaje unity tukirumanaga president irari mushemani-ini kurara na Ikuru ri arauga wega nataka tuwe na heshima deputy heshimiwe na vijana wangu nitaendelea kuwasaidia ili waweze kukua kisiasa na iko araugire anake anini na ndore anini thini wa Mount Kenya region ri guthina na Kenya ngima ri guthina be na kumateithia nigo magakorwo magituika atongoria a rucio arachoka arongerera ruga atiriri na mimi sikuwa najua maneno mingi sana ya Kikuyu ndiroyo mwathani ya goshwa nilikuwa najua ndio mwathani ya goshwa amen lakini siku hizi nimejua ingine gakonia kunda roro gotume ndio igwe president akigogo atuna president we kora dumeta gutukonia kora dumeta go gati na kunda roro gotume hindi aturaria uhoro wa urumwe ri muthuri ni gucokaniriria kana ni kunyarira oiko nwe mwene mucire we muthuri ri ni kuhuraga ciana kana ni gucirunga icuri aiko ni kurugama wite atongoria rangi gati umete kamatimo kunda roro gotume na namya kunda roro gotume ri for example tale mundu ahota kuga uria ukaga rucine tukaigua ta uhuriria andu muno ri no tuge ekai kama unake atukire kunda roro gotume kama uno tondu no ginya korwo riri he mundu uria karagatonya sorry ka tukire kunda roro gotume yes goria tiriri andu aya weta tukonia na gati na kiri gati ri ciari gucukanirira tukonia ri ni gucukanirira na makoro matumitwo ni muthungu uyu wa gututuma aya maretu tukonia aya maretu gati ri ni muthungu riku utumanite tugire ungiona handu he ndogo he mwaki sure oikorwo we umuthi uyu ni wauga guku kameme kuri andu maragucinirira ri itonginya kuonia nene aku kana tikuo andu aya weta gati na kamatimu ri ni wa macokaniriria ni wa maima gitio ni wa materura
tondu unity nitugina unity rendeka ni umatumeire andu uge ndatumanire ng'ania na ng'ania na ng'ania akirega guka na kire atumana ri niki tondu tutingiwa ni ugwita ni ugukorwo ati we Kamau we mundu itagwo Kiengei we mundu itagwo Gatonye wahuta ri ni ithuothe twahuta gwaku kwaga mai ri ni micio the yaga mai ucoka gatwira maundu mari wenda tuhingie maundu kinya region ukauga one man actually nituka one man no ngoda kuria mundu urathie mugaru na agenda ya andu Mount Kenya ri afati gwitwa atia aiko ni athire mugaru na andu na agenda ya andu aria muingi wa Mount Kenya question now question number 1 afati gwitwa atia agikonde gwitwo ciugo waiga ni cia tijega yes by one sure niguo kinye kumeta tukonia na ngatiri na kudaro gutumeri ni atia mararegire gwika marakirukana na ruriri niguo mete oguo that is the question haya na tuthi one by one sure abacho maretanire kamati muri maretana ngati na kudaro gutumeri ni merete andu Mount Kenya region andu ya ni kudaro gutume ni ngati tondu ria twugire tukurwira horo wa kahua ri matinoka kurwirira hende twugire one man one foot one shilling ri ni mararegire hende twugire machani iria ri kirobe iri ni mararegire hende twugire twere be shiru cia barabara ri ni mararegire urameta ngati niki ngati ni watuka ngati ayikorwo we mwenyewe ni wetaneti na munene waku kana weka maundu maria mangiri Kiengei atuka ngati agikorwo we mwenyewe hari uri nduru uratwira niki murorania ri uratwikira chirina waku niki haya toke unity tondu ne gurikane kwa na mucemanio wa Limuru 3 meario ya kumheshimiwa agikuyu hindira mathire gucokanira thiini wa mucemanio wa Limuru 3 marie maundu mao matiathia gucirira mundu mathia kwari horo wa one man one shilling mathia kwari horo wa magoti mathia kwari maundu maria mameki ona ndigwicira ni magwetire handu horo wa 2027 matiagwetire tondu akigire magweta mundu ati urio ugakirirukia bendera ya ruriri meario ya kudiari ya kunyita mbaru mucemanio ucio wa Limuru 3 njira tondu ni woigire ati haha ni tukwiyamurania na ndurire iria ingi twacemania Limuru 3 ni tugutwika nginya isolated wa mbere na tugire gutiwekera mundu oge tokanua ingero thake haha clip internet never lies ikira hathiini no support Limuru 3 ndiathiaga dinoria kana wathia yes he maundu mere njuria ni wathiaga Limuru 3 dina guthie ni njwe athiaga ndiroria the idea ri ndo me supportaga there is idea ndiathire Limuru 3 there is idea ira chatotore Limuru 3 na ndaugira kindu kia mbere soka microphone ine na ndaugira undu umwe horo wa Limuru 3 ndaugire tutigekira Limuru 3 ya guthi kuhura thirikari Limuru 3 ya guthi kuhura president wa bururi no Limuru 3 no ithio ya kwaria maundu maitu ma Mount Kenya region na maundu maria mothe mario ni Limuru 3 ri maria me Mount Kenya region ri mara tu support and tuthia na be na kuma support no tutigethie Limuru 3 tondu twahitira ng'ania ni twamurumira keni na nginya Limuru 3 ungithikiria wega ri ndituiria ciaririo kuu ri 25% ciari cia kunyala munene wa bururi no chokere ya teri kwimwe twarugama ri ona ria matoka ndinda kweta no maritwa ona thimu ina yathiaga na mbere ri twaigua tukerwo Uhuru Ruto ni na tucokere clip yo the tumicokere haha o mundu aingira haria Ruto issues ri turori horo resolution todo tingana maundu maria magwetwo na resolution cia Limuru 3 yes issues cia cithomete mbere ya Limuru 3 okay ugraduate candidate kari na resolution cia yes resolution cia ri no jitikani nacio up to 90% tondu cia mbere marehe tuweka githurano kama mundu witwo Kiengei ri o ithuothe twaneania maundu maria tungira thirikari yeke nie ri tugikara thi no nginya kwirikaria thi na Moses Kuria tugikara thi na Martha Karua na tugika resolution tukira na atiriri o andu pati yao ri make resolutions tuchoke maundu maria mwetu na thirikari twikire ri tutwarire Mudavadi tutwarire Ruto tutwarire Raila tutwarire andu othe aria me thini wa Raila matwarire Raila aria me kwa Ruto matwarire Ruto niguo maundu maya mothe nimo tugathie kwaririria na wendani witu na urumwe witu wa Mount Kenya region ithuĩ kĩama gĩa TSP ri tuna our 10 point cia maundu maria twendaga tukira andu a UDA nao matwarire Ruto maundu maria marenda mothe koguo nginya ndagikeno turaria ri ingienda unyoni gacineni kamwe kaumire Limuru 3 tutarikira resolution ini citu ta nyumba wa keri Limuru 3 githio ri he maundu maria twenda gutwara thiini
wa thirikari akorwo nĩ ũhoro wa mbeca rĩ tondũ hau nĩ ũhotete kĩrĩa mbũri kwĩte tathari rĩ mũruthiria athia kwarĩrĩria maũndũ marĩa mangĩnyiria mũndũ wa Mount Kenya region kana tiguo na marĩa mangĩ tũkorwo tũgĩcokanĩrĩria hamwe na matũgera thĩinĩ wa thirikari tondũ unity itũ rĩ nĩ harĩa tũrahinyĩrĩrio kana tũgera thĩinĩ wa thirikari kĩũria no kĩmwe maũndũ ma gũcenjia katiba ya thirikari rĩ kana watho rĩ ũcenjagĩrio kũ bunge ũcenjagĩrio bunge watho ũcio ũtwaragwo na njĩra ĩrĩkũ watho ũrĩa ũcenjio bunge rĩ ũtwaragwo na maũndũ merĩ kana matatũ MP agathia karehe motion thĩinĩ wa bunge ĩgatuĩka bill ĩkahĩtũkio ĩrĩ watho tũgacenjia watho ũrĩa ũkĩcenjia watho rĩ nĩ through referendum ũthiĩ ũkanie signature thĩinĩ wa bũrũri mũgima muge nĩ mwenda gũcenjia watho ũrehwo bunge watho ũcio ũcenjio thĩinĩ wa bunge inegene rĩothe rĩ rĩngĩũka angĩkorwo he mũndũ ũregete watho ũcenjio mũrenda gũcenjia na nĩho kwĩrĩrio rĩngĩ atĩrĩrĩ hena mũndũ wetwo aggressor tondũ nĩguo ũkorwo na gakonia rĩ na ngati rĩ no nginya ikorwo iroka kwĩnyĩrĩria andũ arĩa angĩ itũmĩtwo nĩ mũndũ ũrahinyanĩrĩria angĩkorwo he watho thĩinĩ wa Kenya Mũgĩkũyũ arenda rĩ Mwembu na Mũmĩrũ rĩ na nĩ ũregete kũhĩtũkio rĩ no nginya tũrie nĩ ũracokanĩrĩria arĩa angĩ marege kũhĩtũkia watho ũyũ koguo maũndũ marĩa maciragwo so resolution nĩ waiga iria cioimire hau nĩ waciyũkirie nĩ twaciyũkirie na kĩrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo rĩ resolution icio kirwo thĩinĩ wa mũthiri rĩ cirehotwo nĩ kana igwĩtĩkĩrwo kana itigwĩka atĩa ciarĩkia gwĩka ũguo rĩ resolution icio rĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo irehwo thĩinĩ wa bunge sawa nĩ tũgũka ndeto ya one man one shilling reke ngũcoke thutha hanini harĩa waiga mbere ona ti mũndũ weraga anga mũndũ ndabatiĩ gũkorwo agĩthitanga nĩ waigĩte we waga kũigua nĩ wĩiganĩire thirikari-inĩ uma ithuĩ nĩ tũiganĩire thirikari-inĩ nginya hau nĩ ũretĩkia rĩu tũtirĩgae mũndũ weraga nginya hau nĩ ũretĩkĩra nĩguo waigĩte ona rĩu mũndũ wothe ũkĩigua ndaiganĩire thirikari-inĩ na nĩ ngũcokera rĩngĩ uguo ngĩigua ndaiganĩra thirikari-inĩ ĩno rĩ wĩna njĩra igĩrĩ cia gwĩka either wĩikare thirikari-inĩ na ũkire kana ume ũkiritithie thutikagĩo kana ume so no waigire ithuĩ nĩ tũiganĩire thirikari no ndũkĩende kũruta rũrĩrĩ thirikari-inĩ sawa tareke nĩ ũndũ wa itũmi ciaku cia kĩmwanya sawa nginya hau nĩ sawa tareke nyambe ngũria atĩrĩrĩ ũraigua kũrĩ andũ marenda maheo mbeca nĩ mũnene wa bũrũri gũmakire aya tũkaigua he mũndũ ũretia akauga neo birioni 6 nĩ ũretia tondũ yathũkũmaga birioni 1.5 o mwaka na rĩu nĩ arona biacara ciake itiroka wega na koguo no ende kũnengerwo mbeca ciake onake ta arũme arĩa angĩ nĩ ũiguĩte ndeto icio ndiraigua no ciũretia tondũ nĩ ũcigwo kahora rĩ nacio twĩre atĩrĩrĩ no andũ marauga ngakũria atĩrĩrĩ angĩkorwo ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa marĩ koguo harwe no ũrenda gũtũrũithia rĩ we nĩ mbeca ũrenda we mwenyewe tondũ ũngĩratwĩra heo birioni 3 ithiĩ kwa kahũa ũngĩretia birioni 6 ithiĩ igake mabarabara birioni 3 mũthĩ gatonye ũngĩneo rĩ nĩ waka kilomita 100 rĩa 20 barabara ũguo nĩ kuona twenje bara dual carriage yume harĩa marũa ĩthiĩ na nyukie hakuhĩ kinya Isiolo sawa koguo rĩ no tũgũkinya handũ tũranie ciũria atĩrĩrĩ kana we nĩ ũreyethera kana rũrĩrĩ ũrethera kana ũigua nĩ ũrenda twerie ũhoro waguo rĩ nĩ ũiguano wa kũkorwo tũrĩ ahinyĩrĩrie kana nĩ mũhinyĩrĩrie nĩ wekaga nĩ kũgeta ũguo ndigũkĩũĩ nĩ ngũciandĩtwo no tũgũgĩcimenya ngwenda tũcoke haha waigire atĩ ithuĩ nĩ tũiganĩire thĩinĩ wa thirikari angĩkorwo we ndũraiganĩra uma by ithuĩ waminagia andũ a Mount Kenya region so kĩũria kĩrĩa kĩhaha mheshimiwa andũ a Mount Kenya region nĩ maiganĩire thirikari-inĩ ya President William Ruto nĩ maraigua marĩa hihinye nĩ kĩũria kĩrĩa ndĩrakũria kĩũria kĩu nĩkĩo gũgũcokeria o haha ũndũ wa mbere kuga ona nĩ mwenyewe ndauga akorwo ndũiganĩire ume rĩ ndĩrari ũhoro itũ ukiuga ithuĩ nĩ tũiganĩire ithuĩ rĩ is plural na arĩa maiganĩire na arĩa matakorwo maiganĩire kĩũria kĩa mbere nĩ gĩkĩ andũ a Mount Kenya region rĩ me thĩinĩ wa thirikari nĩguo tuge nĩ tũkwenda kuma thirikari-inĩ kana tũtiganĩire thirikari-inĩ rĩ cira no nginya ambe ũcirwo number 1 ndakũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire tũthiĩ thirikari-inĩ twathire thirikari-inĩ tũgethere andũ aitũ kĩndũ kĩa mbere gĩa gwethera andũ aitũ rĩ nĩ kũmethera ũtonga na ũtheremu nĩ ũndũ wa mbere ũcio maũndũ marĩa tũrĩ nũkorwo tũkĩaria ndagĩka ĩno rĩ nĩguo tuge nĩ tũkuma thirikari-inĩ rĩ nĩ kũhinyĩrĩrĩka na maũndũ marĩa magĩkorwo ndigwĩte mũndũ ugĩte nĩ tũkuma andũ maratetwo marĩ o thĩinĩ maroiga ti kwega nĩkĩo ndakũria thĩ mheshimiwa mũndũ ũtakwenda rĩ tondũ ũngĩthiĩ gũcambia thirikari na kũrĩa nja na nĩyo thirikari ũrarĩra onawe mwenyewe ũhoro witũ wa Mount Kenya region rĩ na haha nĩho tũrĩreka onawe twehutĩre ndeto ĩno rĩ wa mbere nĩguo tũnegene inegene rĩkuo rĩ nĩ disunity ya Mount Kenya region kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ Mount Kenya region rĩ maũndũ maitũ marĩa tũrenda ma development rĩ nĩ marekwo
ukaigwa ndĩ mauga ĩhĩ tũrahinyĩrĩka ngoria kĩndũ kĩa mbere thirikari no ũngĩthĩ thirikari ĩno itũ rĩ ya Kenya Kwanza rĩ urore itire cia yonoko cikarĩirwo mũndũ wa mbere deputy president no ikaragĩra IBEC IBEC nĩ yaganagia makĩria ndoto cia shareable resources nĩ ciaga deputy president rĩ no ciaga committee ciothe cia sub committee cia cabinet ũrĩa Ruto atekire William Ruto president ndaheirwo mũthenya ona ũmwe gũcia sub cabinet mũndũ wetagwo deputy witũ rĩ ahetwo hinya nĩ president wa gũcia committee ciothe kuko maũndũ mothe makĩhĩtũka ma bũrũri rĩ na nĩ werera kĩũria gĩakwa nĩ hothiĩte rĩu nĩho ndithite no nginya tũnĩmĩre horo tũkinyana ero tũgĩikara handũ hamwe na ndũrenda kũrathenemia ũhoro ũcio wothe maũndũ macio othe magĩkwo rĩ angĩkorwo hena ũndũ ũrahinyĩria mũgĩkũyũ mwembu na mũmĩrũ rĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonera sub committee-inĩ ona budget ĩroneka rĩ no nginya gaikara sub committee-inĩ nĩguo oneka hena maũndũ marahinyĩria mũgĩkũyũ sawa wa kerĩ rĩ minister wa interior thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ ũndũ wa ũgitĩri witũ harĩa othe tũrĩ nginya Lamu nginya Mandera na kũrĩa kũngĩ guothe rĩ nĩ Kindiki koguo ũndũ wa kwĩnyĩrĩka rĩ tarĩ Mount Kenya region rĩ ithuĩ kũrĩa gwitũ Laikipia rĩ Kindiki nĩ arũteithirie mũno na kũragacĩra kĩrĩa ũhoro wa security ũyũ kũhoro wa maĩ rĩ mũĩkũyũ nĩ mwĩrĩmĩri na nĩ endaga tũmaĩ twa kĩnyũmba minister wa maĩ rĩ nĩ Zakari PS wake rĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Kĩmotho nĩwe PS wake wa maĩ harĩ mwe arĩa ena ũthĩinĩ wamo he mũndũ ũratwĩra maĩ nĩ magĩte Mount Kenya region na kana kwĩndĩkwo ehutĩtie rĩrĩa arĩ ciarĩ kuo akĩona mbeca iria cia maĩ rĩ nĩ anegenire na mbeca igĩcokia cia maĩ na wanyita ndeto ĩyo koguo rĩ twĩna ndũitũ agũtũgitĩra mwena-inĩ ũcio wathiĩ Ngirigaca mũthenya wa ũmũthĩ rĩ minister nĩ Linturi rĩ agĩkorwo hena ũndũ wa Ngirigaca ũhĩtanĩte rĩ ũhoro wa macani ũhoro wa iria ũhoro wa kahũa rĩ Linturi nĩ mũgitĩre nĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua koguo nĩ gũtwĩra atĩrĩ marĩe rĩ tũrathire gwetha mbeca cia macani iraga tũrathire gwetha waiver ĩtondũ Western marahirwo waiver tũrathire gwetha waiver waiver citũ iraga kaĩ kwĩna ndana wa mũgongo tũthiĩ na mbere ũkaore kĩndĩ kĩndĩ tweno ũhoro wa ithaka rĩ nĩ arĩci nĩwe ũrĩ kũu thĩinĩ agitĩra ithaka citũ CPK rĩ governor wa CPK mũigi wa mbeca cia bũrũri rĩ soka microphone nĩ mwecibwa minister rĩ minister wa mbeca cia Kenya ciothe rĩ ĩro thondekaga budget tondũ na hau nĩ tũgũkũhoro wa budget igĩthondekwo rĩ minister wa finance Kenya nĩ ndũng'ũ nĩ mũndũ witũ CPK rĩ governor CPK rĩ nĩ Kamauthuge nĩ mũndũ witũ advisor wa president rĩ ũhoro wa economy rĩ nĩ David D nĩ mũndũ witũ chairman wa committee rĩ ĩrĩa gayaga mbeca thĩinĩ wa bunge rĩ etagwo Kimani etagwo Ndindi Nyoro nĩ mũgĩkũyũ mũnene wa finance rĩu ũrora marima mothe na tũkongerera economy uchumi atĩa rĩ etagwo Kimani nĩ mũgĩkũyũ Amoro wathiĩ Kenya Defence Forces rĩ mũnene wa jeshi Kenya ngima akao mũtiro ũyũ rĩ nĩ mũgĩkũyũ sawa wathiĩ borithi cia Kenya rĩ nĩkĩo ngwĩrire kĩũria gĩakwa nĩkĩo tondũ ndiroria ũhoro wa positions mheshimiwa ndiroria atĩrĩrĩ waigire we angĩkorwo ndũrĩ enda gũikara thirikari-inĩ ithuĩ nĩ tũiganĩire thirikari-inĩ good kĩũria gĩra ndiroria nĩ ithuĩ nĩa na kĩũria kĩngĩ ngacoka ngoria mũgĩkũyũ nĩ aiganĩire mũgĩkũyũ tondũ nĩ arateta kũndũ kũingĩ nĩ arateta nĩma nĩ mũrore ũrĩa kwagĩrĩire thirikari-inĩ ya president William Ruto kĩũria kĩrĩa ndiroria kĩũria nĩ kĩmwe mũgĩkũyũ nĩ mũrore wega thirikari-inĩ ya William Samoei Ruto kĩũria gĩcokagio na kĩrĩa kĩngĩ mũgĩkũyũ rĩ nĩguo cokeria gĩothe kĩhara kĩrĩ mũgĩkũyũ nĩ gĩte mathĩna make mothe haha ma thirikari ya Ruto nĩ ekĩrĩte ho mũgĩkũyũ nĩ arauga biacara nĩ thiĩte igũrũ mũno bei ya biacara mũgĩkũyũ nĩ arauga iria nĩ rĩgũthiĩ igũrũ cukari nĩ ũgũthiĩ igũrũ nĩ araria nginya avocado make macio mothe nĩ araria andũ a Nyamakima ndĩrarĩ nao haha nĩ kũhinga marahinga biacara mũgĩkũyũ rĩ biacara nĩ ahinga thĩinĩ wa Nyamakima mũgĩkũyũ ũyũ rĩ nĩ augĩte kũrĩ atongoria ake ũrĩa tũhinyĩrĩkĩte atongoria ao makarega gũkinyia ndeto ĩyo we mheshimiwa nĩwe ũmwe wa atongoria a mũgĩkũyũ nĩkĩo ndĩrakũria kĩũria gĩkĩ niĩ rĩ ndĩ mũgĩkũyũ haha ndĩ gatagatĩ-inĩ rĩ wa mbere nĩ watho ũhĩtũkagio wothe na niĩ ndĩ mũteteri wa rũrĩrĩ kuma tene kinya ndĩka ya ũmũthĩ ũyũ mũgĩkũyũ athiĩ kũrĩra for example reke tuge nĩtũkuongerera mũgate ĩtigũkorwo ũratuĩka na nĩ proposal ndĩratuĩka activated mũgĩkũyũ ithe to nginya atete no nginya ateta arĩ wiki thĩinĩ wa bũrũri ĩhĩ mũgate nĩ wa andũ othe tũraigana thĩinĩ wa Kenya ingĩ milioni 50 21% koguo 21% rĩ hena 79 ingĩ bei ya mũgate kuongerereka
maguta mongerereka ri mongerereka Mũgĩkũyũ peke yake ni andu othe mongerereka sure. no o mundu no nginya atete hake sure. Riu haria harokania atiriri muiguitha kwina mwaraganio wohoro uyu wothe sure. nikio ndakuria atiriri mheshimiwa ukiuga ithui ni tuiganeire thiini wa thirikari ri kiuria giko na ugiki ukiuga ithui wigire ithui na waigane plural sure ndakwira ni plural ithui ni tuiganeire ithui ni ya ithui turi atongoria ri ala tuthuritwo ri kugunyo atongoria ni muiganeire aria meku ri o mundu ena hake na hake sure teru gikuria atiriri nguria haha Kamau ni turenda guthi Mombasa ithuothe inyuĩ nĩ mũgathiĩ Mombasa uge ithuĩ tũtigathiĩ ithuĩ no ikorwo nĩwe na nyũmba yaku sure ithuĩ no ũkorwo nĩwe una kĩengei ithuĩ no tũkorwo na arĩa angĩ rĩu harĩa ũrenda gũkinyĩrĩria rĩ harĩa ũrenda gũkinyĩrĩria ndĩretie ndũ yothe rĩ ũrenda gũkinyĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndaugire ithuĩ na rũrĩrĩ ruothe ona ndirorio nĩkĩo ndĩroria kĩo ndĩrakũria ũkiuga inyuĩ mwaminagia nĩ mũiganĩire thirikari-inĩ Joshua Kĩhĩta akiuga niĩ na nyũmba okay ndaugire niĩ na nyũmba tũtũganagira ũ na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kĩũria kĩu njũria atĩrĩrĩ njũria rĩu kĩũria different njũria atĩrĩrĩ mheshimiwa Kĩũnjũrĩ ithuĩ nĩ tũiganĩire thirikari-inĩ njũria kĩu ngũcokeria nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ ũkiuga ithuĩ nĩ tũiganĩire rĩ no ndakwĩra nĩ ndagũcokeria wega nĩ ndagũcokeria ithuĩ na ndakwĩra ithuĩ rĩ tirũrĩrĩ no ngorwo nĩ ni na nyina Kĩũnjũrĩ no ngorwo nĩ na andũ arĩa angĩ othe koguo rĩ ũhoro wa kuuga rĩ na reke tuge atĩrĩrĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ ngwĩrire no nginya tũheane ndereti na tũtikabĩre ndeto tondũ kĩrĩa gĩkaga rĩ ta rĩu mũndũ ũgĩkorwo ũrĩa tũkuĩte nĩ harĩ kunda ngũtũme no ũgĩkorwo mũndũ akundĩtio handũ rĩ no akũhinyĩrĩrie na ndeto ti kũu kũngĩ guothe ũrenda kũruta debate nene rĩngĩ na rĩngĩ ũtigĩrĩre hau no ũrenda kuona karonda karĩa ũrona ũkinyĩrĩrie kau ũhoro wa tũkire rũcinĩ rũrũ rĩ nĩ gũcira ũhoro wa bũrũri wothe na tũhĩgie andũ aitũ na kũhĩgia andũ aitũ rĩ nĩ kũmanora kahora twambe tũranie kĩũria kĩmwe atĩrĩrĩ magoti marĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na andũ nĩ marauga nĩ mahinyĩrĩkĩte magoti nĩguo tũtigatuĩke no ithuĩ twahũrana na thirikari tũrĩ ithuĩ kire twagĩrĩirwo nĩ kũhũrana na thirikari kana nĩ kũrehe mateta maitũ ndaigua andũ magĩtwara mateta actually andũ nĩ gũteta marateta that is one thing that is agreeable no mautikinyĩra ateta kana nĩ Kenya othe rateta okay tugire turenda kwĩ restrict nĩ tũthi na mbere ũkahora nĩguo rĩrĩ ingĩrarĩra ndũngĩnjĩra atĩ nĩ sawa tondũ njirani nĩ ararĩire nĩguo ndĩrakwĩra nĩguo twĩrane atĩrĩrĩ ithuĩ andũ aitũ mangĩnyire Kamau Kinya region rĩ na nĩ mateta rĩ magĩrĩirwo gũtwara mateta mao kũrĩ o kuri mũmbunge especially andũ arĩa mathurire no andũ arĩa mathurire rĩ magĩrĩirwo nĩ gũtwara ndeto ĩyo kũrĩ o mameambatie rũgongo that is the thing ta rĩu ithuĩ rĩ finance bill tũramĩrora na tũgaikara tũkanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ wa mbere ĩratũhinyĩria na njĩra ĩrĩkũ na ĩgũkorwo itũ na njĩra ĩrĩkũ tukamba tukeyũria atĩrĩrĩ finance bill no yahĩtũka rĩ tambo tige hanini tu mheshimiwa hanini tu nĩgetha tũke hau ha finance bill JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete na we member ona members makarugamirĩrwo wega na magakena JKA imesija na tumesija Jumatatu nginya Gatano kwĩgangara cemania na board chair Gathaiya Dennis karibu sana twĩgangare na section Goni Wathoita rĩu rĩ thĩinĩ wa kwĩgangara nĩ mũthenya Jumatatu nginya Gatano kwĩgangara mitambo-inĩ ya Kameme FM NIBS Technical College Goko NIBS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities muciari ino noyo college iria ingekuhe value for your money. June intake ni ravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 36
Madhao kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya County ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi inyitanire na Ministry ya Migunda na Ubangi na ruhonge rwa migunda rwa National Land Commission ni irenda guthurima na gwikira mukode ene ng'undu cia broti cia Tigoni Tigoni Block 1 Mwanamukia Limuru Tigoni. Ene ng'undu na broti ni mekurio makiyumiria kuma Jumatatu tariki 10 o nginyagia Juma tariki 14 na mundu agoka na indo ici marua ma allotment transfer kuma Mwanamukia, copies cia share certificate, original title aria mari nacio, kibande kana passport na kionereria o kingi gia kwigwatira ng'undu kana broti. Kameme kayo kameme kayo kamoinge. Aya, thank you. Ino ni mitambo ya Kameme FM na no turathi na mbere na mheshimiwa ukoragia horo wa finance bill. Mutaratara uyu wa urendekithia magoti. Yes. Urendekithia magoti. Toyo nuko na njira igire ciaguo. Okay. Wa mbere akohe na udurahinyiriria muingire twabe tugeithie kwehutia thini wa budget iyo. Budget ithondekagwo atia? Ni proposal ya thirikari. Ni turia mutimia yaku agioka akwire ino niyo budget ya twina yo. Turenda ciringi 10,000 ni guturiage matumbe, turiage waru, turiage kira kingi giothe. No akurehera ri ni ukumwira acha itingioneka na ici no cioneke. Koguo andu amathia guthondeka budget ya bururi ri marike mamene ya thirikari. Thirikari ya miona ikarehera bunge na tugathi public participation. Na ndio mauga matatu public participation. Yarike public participation ri andu makugo maundu maria mahinyiriirie makarehera ajumbe yao mathina mbere na horo ciongi. Koguo uyu ni tukwaria wega twarike public participation. Twathi twamiaririria niguo tuona maundu macio magiru mokari niguo tumenye ni mariko tukwitukia. Wira wa bata muno wa mujumbe ni representation. So we kuria bunge na maundu maya mothe ri ugukorwo wi mugambo wa andu ala Laikipia West. Wa Laikipia East. Laikipia East. So kiuria ni mutaratara uyu wa watho wa finance bill uguo hana we wa na ni njui ni uthomete from where you sit. I sit, I have read it. So ni mwega kana ni ona unyita ba ni ukubatara guka urungwo icibao imwe na iria ingi ni takiriko kifati ureci kifati kurungwo icibao icio cia ni kurungwo ri wa mbere ringi about take side haha tondu wa mbere uria ngugira ndake no ha muthiri rucio ndingiehutia akoni horo wa mugate ni urariririo ri ni twigo mari horo wa mugate ni kwari horo wa ngari ni kwari maundu mana mangi mothe na kiria ingika ndi mutongoria mubashiriru ri ni guthii karathi na atongoria ria giothe maundu macio mothe twamarwa tu ni tuiguite ni tuthikagiriria radio ni tuthomete budget yothe tugerie guthikuruga maundu macio mothe mala mageigiria muingi wothe ucio ni gwita wa mbere uroki wa keriri ni gukura maitho turi atongoria Mount Kenya region tuge tondu mucio nino no wahituka bunge ri na budget ino ni yahituka ri ni kigitu thiini wa budget ino na hau ni haria muri tuhuraga hari mugatuhura maundu meri wa mbere ni mwathire mukindukia nyamu njuru twateithikire naki na wanyita na debate ya kere nyamwe makio mathia ithomete niguo riri igatano tukuga atiriri budget ino yahituka ri mwiko niki kiari ho mumiru niki kiari ho mwembu niki kiari ho na une riu haria tukuire tatha riu burie kuire tatha ni turarorire budget ino irathie gwika atia twahitukia to ni proposal riu andu itu Mount Kenya region ni marorete kiria kirahitukio gitoro thini wa budget iyo tondu ndekeno tungiraria atiriri kahua gaitu ri budget ino ni kamurikite na ritho riatha iria ritu ri ni kumurikwo na ritho riatha barabara citu ri ni igwakwo thitima citu ri ni tugwikirirwo tukorwo tutirarwa o haro peke yake turarwe no tukirorage riengi ito budget iyo kwa thini wa bunge ri kundu gitugeka kiuria kinene ni atiriri twatigwo o uguo ta muhakuri wa bunda sawa koguo iga he cibao imwe we urona cibao imwe tukurora indo itagirire okay na tuguthi na bena gutikira singikaga kurorwo ni ukamehitukia yahituka ri ni kahituka ngarora maundu meri ndiroria we muheshimiwa icio reiga cibatie kurorwo ingikaga kurorwo ni ukamehitukia ngarora maundu meri budget no turahitukia itho thini wa bururi na ndakwira mundu arugaga ndaraca akinya ndaraca-ini koguo ri ukajuria kiuria kiu muthenya wa guthi kuhitukia bunge rucini ri maundu macio mothe mataririo ri nikagucokeria sawa nikio ngwenda kumenya ni cibao iriko icio nigetha tugakimenya kana anyway sawa twaguta hena cio nyingi twa ni kurona mara mangi mothe undu ri wa keri ri ni twarikanira debate ile igigachira hajaga muno makiria ri ni twarikia debate no ngira mitwarithia na maita meri ungiroka koria atiriri to budget no ni roka ha mwaka uyu ri ito tokurira peke yake igateithia Mount Kenya na njira iriko mheshimiwa Kiunjuri
kagwaci gaitu nä mumbäkä thä wa budget ä no icio ndirä ndäraigua debate yo thä wa studio ä no na to studio ä no studio citå ciothe cia gä kå yå rä ndäraigua ona tå rarwa Mount Kenya region no hatirä må ndå å rä å ratå ria atä rä rä nä må gitä ire maå ndå maitå thä wa budget ä no okay tondå kä a må ico kä raigoka rä nä tå kå negenania tå hå hanie twä ke maå ndå marä a mangä mothe no kä a må ico rä wainå kana kä haya ketũthiĩ nĩ ũndũ wa mathaa ndeto ya one man one sharing nĩ ũranyita mbaru ndeto ya one man one sharing andå rä kå rä andå maragia ndeto na mä romo na ngoro-inä cihå ire waganu kå rä andå maragia na kanua maiguä ke makä peke yake wa mbere andå othe mararia å horo wa one man one foot one sharing ndagä kä ä no må ndå wä two gatonye amwe ao matirä mamä gweta maica mao mothe record andå amwe matirä mamä gweta arä a maretwo nä o champion a one man one vote matirä mamä gweta maica-inä mao mothe mararä mbunge mä aka 5 ona mä cemanio ä rä a twetanire ya one man one vote må cemanio twetanä te minister thä inä wa mbunge mä cemanio yanetanwo nä Moses Kuria mä cemanio twathiä nginya Embu matirä moneka rä u å nä o champion ya one man one vote one sharing wa kerä ndeto ä tåragwo kä ng'ang'a-inä yarema we ndå gä korwo wä må timia må thuri wo nä akå gå rä ire nä akå hete må tu nä akå gå rä ra må tu wä na ngå wä na maä wä na thaburia na wä na må iko å coke umä tha nderubu harä a nja itå ra rä å kä rä kå rie nä kä kä å ru ugä ciana nä ikå rarä ra nä irararä ra nä kwaga ngima na indo icio ciothe wä nacio haha nä ciana ciä na thä na kana nä wä na thä na å må thä tå gä thiä kwaria horo wa man one vote one sharing rä Uhuru wa Kenyatta rä rä ronire nä iganä ire rä amä rehire through BBI ndathire barabara gå teta ahå ranaga nayo ä thä inä wa BBI tondå nä warä må tongoria wa bå rå ri wa Kenya ndangä rä ra må rä ri wa må thuthä ri wa mwana ngä rä ra na mwanarä re mwana ndangä kira no ndå gä korwo wä må tumia mwana nä kå rä ra ararä ra å ndå na må tumia å kä te thoko-inä akiugaga mbu akä rä raga å må rie må tumia nä kä akwä nä mwana å rarä ra nena iria na mwana ti må rwaru rä u kä rä a kä ho må thenya wa må thä rä å horo wa man one vote one sharing rä tå rawaria nä guo tå teithia andå aitå kana nä populist tũrenda kwĩĩkĩrĩra harĩ andũ aitũ tũgĩe na ngumo kũrĩ andũ aitũ kana one man tũretha sure kĩũria we nĩ ũramenyita mbaru ndĩrenda nĩ thiĩte hau niĩ rĩ ũrĩa ũmũthĩ rĩ na ngwĩrire ndũngĩcunga ndĩraugire o rĩngĩ ndũngĩkunga werũ na cuka mwerũ nĩguo tũcenjie gatiba kana watho rĩ tũgĩe na one man one vote one sharing rĩ njĩra ĩrĩa ĩtigaire rĩu rĩ nĩ gũthiĩra mbunge thĩinĩ wa mbunge ũthiĩ ũrore election act ĩrĩa ĩracenjio mbiro yakwa ĩrĩ thĩinĩ wa mbunge nĩ arĩ hĩndĩ ĩyo kipende ino iracenjio ABC mĩhaka ĩno ĩrathondekwo mũthĩ ũyũ ũrametwarire kĩmera gĩkĩ tukimia gĩkĩ kĩmera gĩkĩ ĩkũmĩeri 8 rĩu cira wothe athurwo thĩinĩ wa bũrũri rĩ wa kũgarũra mĩhaka rĩ na ũigananu wa population rĩ mbiro ĩ thĩinĩ wa mbunge rĩ yakwa ĩrĩ kuoya mbere ũrĩa ũngĩ ararehire yake rĩ nĩ yarĩ Sing'ang'a hatirĩ mũndũ ũngĩ ona Mount Kenya region ũrehete wagĩrĩru wa mũgĩkũyũ agitĩrwo Mwembu na Mũmĩrũ thĩinĩ wa mbunge niĩ nĩ ndehete na evidence ĩ thĩinĩ wa mbunge aya angĩ othe maranegena rĩ gũtirĩ ũrehete ona ũmwe acio marauga atĩ nĩ yũke thĩinĩ na mena ũhoti wa gwĩka ũguo watho ũcenjagio nĩ thirikari executive kana parliament ũgĩkorwo wĩ mũnene thĩinĩ wa thirikari rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtwara mabendekeco maku thĩinĩ wa thirikari mandĩko marehwo nĩ icũng'wa thĩinĩ wa mbunge gũtirĩ ona watho ũmwe ndĩrona wa kũiganania mbeca umĩte thĩinĩ wa cabinet ũkarehwo nĩ icũng'wa thĩinĩ wa mbunge ũguo nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũrĩ cabinet na cabinet ũrĩ president deputy president na minister ake gũtirĩ mũndũ ũrĩ propose watho ũcio ũrehwo thĩinĩ wa mbunge wa kerĩ watho ũyũ wa mbunge rĩ no ũkire through referendum Uhuru aũrehete thĩinĩ wa BBI ũke through referendum ũmũthĩ ũrĩ nĩ tũrarĩ na bipartisan talk bipartisan talk cianjĩrĩria rĩ ndekire statement ngiuga ũhoro wa bipartisan talk no nginya ũhingũrwo ciama ciothe ithikĩrĩrio andũ athomi mathikĩrĩrio na andũ arĩa angĩ othe nĩguo maũndũ maitũ ma Mount Kenya region rĩ matigwo na thutha na ngĩona ũngĩ atwĩkĩre maũndũ maitũ ma mĩhaka na representation ndagia ũhoro ũcio rĩ ngĩhũrwo mũno nĩ andũ twarokire parliament reke ngũtarĩrie wega no ririkane Showmax nĩ ũtungata wa mũndũ wothe wa family wenda kwĩrorera mũbira Showmax nĩ ĩrakũrũmbũiya tũthiĩ na mbere ndathiĩ rĩ gwĩtwo cabinet gwĩtwo mũcemanio wa parliamentary group tware aheshimiwa 209 umwe witũ mũtongoria witũ Mount Kenya region rĩ arogamire akĩra president kũrĩ andũ marenda kũrehe gũthiĩ mwena wa Raila maũndũ marĩa iraigĩrĩra metha-inĩ no maraigĩrĩra na tũkwenda kuga ithuĩ andũ a Kenya kwanza maũndũ marĩa maigĩrĩrwo nĩ opposition tũtingĩigĩrĩra metha igũrũ
na hena mundu mwe kana andu eri matatizo nyitete thirikari wega neo mararehe maundu macio ndikwenda kuga no augire no ni augire mbere ya miaka ya kiria ahecimu wothe ahecimu amoka hari umurie kana utugo kwerirwo thini wa mucemanio witu wa PG okay tukiuma hau nie ndiaiganirire ngikira report yo yothe ngitwara kwa bipartisan thini wa NADCO report. I'm the only person Mount Kenya region utwarite thini wa NADCO ino irariririo ohoro wa one man no ni twarite ohoro wa presentation ni ndatwarire nie no ndiekerirwo okay koguo ri nie ri na andu ya malaria barabara-ini ri makiuga ni ene gikuyu muno muno makiria ri ni kashiva ukariku matwarire gakiregwo thini wa NADCO okay koguo tukienje kwaririria ri wa mbere ri nie ni nyumite ikinya ria mbere ya kuga mbu to riu ni nyumite kwa kuga mbu ihe igithie kuruga ri koguo ni ona support na jira nguhi ihe igithie kuruga ri chinaga nguru no cianywa kahiu ri igathi mwena uri ungi umuthi mundu wothe mugikuyu wina ngoro njega na tikuhenia arahenia ruriri mundu wothe mugikuyu na ti ruriri arenda gutumira ni undu wa itumi ciake itiganite na nenda guteithia ruriri ri ena hinya wa gwika uguo through parliament niguo akorwo ni andu one man one vote ri gutiri ndu ngiuga mbuku uri anja na ni na watho moko-ini akorwo ni deputy president oe maundu maria arenda ma one man one vote one shilling atware thini wa cabinet anengere icungwa are thini wa bunge okay akorwo gutingihotekeka ri akorwo biu ni endete muiko na mwembu na mumiru muno ri arute beca kana twe turute beca tuthi tunganie signatures 1 million sawa ere mwagi wa kiujuri rengi 20 ona ndireti ndirenda tumirore na maitho ma deputy president no ni muiko wothe ni gutuiga twamenaro down ati ni horo wa deputy president kana ni kura ni ndetikira no tutige kumirora hau ndirakuria thiri mweshimwa ni uranyita mbaru riendekiria riri ria one man one vote one shilling ndakuria tiriri nake Jesu ri ori ukana mwana wa Ngai ri augire ni wauga ndenda gukuria tiriri tacoka microphone ni ringi thank you Jesu ori ene mwana wa Ngai akiuga ni mwauga ndakuria tiriri ni ati ungi ingikorwo ngika ya kuona ni support aja ni kindu kimwe turauga mundu wothe urenda one man one vote ni tuguthi ginya kiria debate ingi nguri ndukanjikire uhoro kanu na hanini na ndigagwikire sure uhoro wa one man one vote ri ni debate onjuri ati ni support debate ya one man debate yothe ni wa Kenya ri yayo ni kuigiro metha iguru ene kama ure kengwira kindu kingi juu ni kigwitire kama ona kama gutire ta kulia mwana thina gatonyere kengwira kindu kingi yes alo ituri debate ni kwenda wete ya haringi ya ugai wa becha through one man na through representation okay those are two things to not tugie na becha through one man kana representation ona ni gote uria tiriri ka twenda guthie through one man ka twenda guthie through representation thikiriria mweko thini wa bururi wa Kenya ri twenda 10 million 700 and something anacho 10 million 700 something ri he 2.5 million shikaraga ja diaspora ya fio yes na kuri age mekuo kidu 7.5 million male Mount Kenya region he Mount Kenya no tureta region ri uririkane na ikuru ri Mount Kenya na thini wa Mount Kenya ri hena million imwe ya gikuyu ikaraga na ikuru hara tureta Mount Kenya region ri hena mwiko ri Nairobi makiria ma 1 million ikaraga guko ugiutia county icio igiri ri ti county cia gikuyu ni county half kiuria kia mbere ni atiriri ona tukiwa one man one vote ri tutakora representation ri no tuyurie yes tuli milioni 10 tukagairo becha o mundu athiekere muko ciake tukagairo becha o mundu ekere muko ciake kiuria kiu tobe tuyurie mwiko uri rundu na kiri tondu ni agatorwa one man tondu weko ni muigire ndorori ni agakora itariro hau akwiri ni agakora ikira becha ke muhuko niguo riu yuri atiriri niki giatumite uhuru uge uhoro wa kuheana ite nyingi eto ndari uhoro wa ite nyingi tuongerero ite nyingi representation ni warehete ikireko nigetha kugia na equality ya vote no anyite uhoro ucio tondu no uhuru ndaragia uhoro wa one vote aragia one na maundu meri yes aragia uhoro wa one vote igereirio through na no kwa na horo wa representation ashigaire shire two front yes to nemenyaga tungiginira thini yes umuthiri uroiga mundu ari horo representation kuri mundu ari representation I'm the only person utwarite proposal ya representation ko tukiaria horo witu ri
Koko one man yorageria kuga ndege to favor. No, ndirakwira one man oginya tumirore na icio ciothe. I see. Okay. Tutiwe kuga one man one vote. Turehe debate ya one vote in a constructive manner. Okay. Ti horo akuga tugukura niki ogwirire ogwa na nikio ndakwira riu debate ikiro njega haha tuko balance maundu maya atia na mathima yothe magacirire wega wakerire president ari ararega one vote ni dio no ndaiguire gathoni wa mucoba atwira ni mweriro mutikari ndeto yo mucemanio mwari gathoni wa mucoba no mwite hatuke turorane maitho na maitho president augire debate ya one man one vote one shilling mudigere munengere ni gutindika. That is the words of the president. Augire tumunengere debate yo ni agutindika one man yakiwe na interest. Okay. Kenya begore kindu kia mbere ni mundu wa mbere uka benefit na one man one vote no ni Kalenjin. Uthirore kiria report ya BBI. It's about equality mheshimiwa. Ndiko ndakwira ona nikikira tumando mecire one man ni muge kuretia besa. It is tihoro wa muge kwe good twashira ni horo wa bururi wothe. Yes, equality na nikio Raila Odinga aramenyita na baru Western Nika benefit, Rift Valley Nika benefit, Western Nika benefit, Central Nika benefit no anyita ndeto yothe na nikio gwiririo hari ngire tutikaye gwakie mwaki tuhane tari oithwie Kenya ngima and it is good no aje kumiona ndirakwira ndakwira andu abere maka benefit na one man ni Rift Valley dina list ya county iria 18 iko yes the first 18 yes na hena cia Mount Kenya hena cia Western chithomere andu ndagike no hari 18 re yes. We have only 4 counties cia Mount Kenya region na hari icio re Nairobi reho na kiria na Ikuru reho yes tacoka microphone yes na Ikuru reho Nairobi reho na wetekere kuma na bantu 18 beneficiaries tuli na inya peke yake thoma 18 kugo ni kuga atiriri hena county ingi 14 ciairo nuko cingirite haro eno turuwe twi nao no anyita horo cio kugo horo one man one vote ri tutei ni kuona ndeka taturarwa na thirikari taturamitie na githuri muno makiria twagiriru ni gukana na andu ari angi riu tuthiite twi andu ari angi marenda matakwenda kuhinyirika ri moke thiini wayo tondu kuri andu matangiaria horo wayo tondu ni kure kuoneka ta tribalism turarehe nao magenda kuikara haraihu no mende ona wikiro thiini wa riko tondu ndaona maguteithika anyita ndeto yo koguo tukiaria horo wa Mugikuyu ri tumurore wega muno makiria twariria hindi ya change constitution kia mwicho ni ndarugamirie constitutional reform yo ka 15 kiria regions ndarugamirie ndenyiki thiini wa KIC Kenya Institute of Administration giwano gya 47 ari tumacoki mweno mwara magirire koguo amwega giciro ta amuru ri uroro ya king'ang'a-ini wega nigo mundu kagia gucambia mundu uri ungi na ithe turuyagirira tutwike ithe twatwika muni githaka na tuithe ikaguna koguo uhoro wa one man ri ndirenda ku submit haha aikoro he mundu uraigua fiu ni agirire ri oke a support proposal ira twina cio atware uhoro cio urute street-ini au tware thiini wa bunge ugachirwo ku thiini. Okay. Haya eke tukinye hau take out ni take out ya kwane ati ni support unity ya Mount Kenya unity ri na ni support one man one shilling one ketobe twari ringi. Okay. Ndakwira ni tura support maundu maria magitithia Mount Kenya region. Okay. Ndikwenda ati headline mwagi wake ujeri gutuika mugaru na ruku ni support maundu maria Mount Kenya region guturu twareganite naguo guturu icho ngwareganite naguo guturu ndwani wa iguru areganite naguo guturu Moses Kuria areganite naguo guturu Ndinyo areganite naguo na tugire o ringi akone unity ya Mount Kenya region gutire kuwa ntwa support Mount Kenya region unity twenda twabe twirwa atiriri kana ni kwa na disunity mbere-ini tura support uiguano wa Mount Kenya region guthi gwetha indo ciao mari hamwe turi ajumbe turi hamwe tutakurumana gutari mundu roya ajumbe 20 akamekira ndege akamatwara Endaracha makarumia ajumbe ari angi gutari na mundu uguthie ageta ndora gitukonia ngumeta Jonadara kana kumeta cigori ingi ciothe unity yo ri ya atongoria ri ni guthie gwethwo unity ya Mount Kenya region ri ni tukumetha na kumethera indo ciao matikahinyiririo unity ya Mount Kenya region ri tukuitana na yothe makiria no tutikero unity umuthe taru igwa thino ya munene ni Kingpin Mount Kenya region unity ni yagite tondu kijore ndarekera no Kingpin unity ni yagite tondu Moses Kuria negwa gutire Kingpin ndenda gukuria atiriri ni kuri by the way in your view Kingpin arauma nako undu wa mbere ri tuugire ithuothe rigathi no watwirire Kingpin witu
ni William Samoei Ruto. So how no honyiterire agitwirira kuria agitwirira kuria Nyahururu atwire twirite ogwo na akiuga unity itu yothe ri iguka thutha William Samoei Ruto aya ngi kunyitira turanyitirira so how no honyiterire atongoria othe Mount Kenya ri ni moya atiriri nditwenda gucokanirira hamwe tutithie na thirikari ino yothe na horo witu ria tukenda kingpin witu ri ni uri ugatwira nenda gutuika president wa bururi. So for now ole Yohana the president Mount Kenya region ri tuna political leader witu mundu onyitire hala wena gite kinene muno makiria ri no ria we thirikari ni agakwiria muno makiria ri ni deputy president. Okay. Na gitio gya kinetwo kumuheta deputy president nenda gutuiguithania Mount Kenya region ri atuiguithanie mena iria ndakwira ya guthi gutetera andu aitu arurire na kira kirendeka giothe na akorwo kwina disunity ri define disunity. Okay. Twero kwina disunity tondu twara no gutetera machani twi hamwe kahua twi hamwe farabara twi hamwe finance bill twi hamwe riu hendo nitwe menya kwina disunity. Okay. No rutigekere meciria-ini mandu aitu na hau ni urenda gukuruta onawe tondu wathi na mbere kujure kana twina unity ni ati handu ndi twenda gutiga twahanda mbego he mundu wa nyumba kwina disunity ndakuria atiri nani njokeria kiuria gikito no gagucokia kiuria ndukanjurie kirito kwina disunity olikane mweciwa ni de wa iti ndakuria oro uguo kihuthu ndakuria wega kwina disunity Mount Kenya region nene muno ironeka iko nake tutugire wa maitho ndakuria riri no tuga wa maitho na muthiomi riu turi atongoria ha metha-ini nawe tibo igirira miti cira mweko ni gucuka miti rekia muto wa mbere disunity rekia wale mone kurekia ri itando aria turukoneka kata kwina ndume muno na muno uri ungiri umete haha jumbi aciangi umuria atiriri kiunjire atirire aturia mutuonie disunity na tondu ina pa hayo koguo rucio ri kana next week ri unjire muthenya uria ungigoka gucokia. Okay, sawa. Ko disunity batotikanire nawe atongoria ni marakuiguana no unity iriho. Sawa. Unity itu iriho. Okay. Na wakere tuga atiriri tutigethe unity ati unity ni weo wahurwo kana ukirwa na aria angi gutina na kwina disunity Mount Kenya region. Sawa sawa. Ohoro rio ngena gutucokie kijumla mweshimwa mwaki wa kiunjuri ni uranyitirira ni usupportaga maundu maria kiri makirarira nimo either marehetwo ni Limuru 1 kana ni Limuru 2 kana ni gathoni wa mucoba kana ni ng'ania gucokererie ngwire twacuka maundu macio mothe maiganirwo wega ri ni tura support mothe. Sawa sawa. Tondu gutire mundu ngithie gucuka nyina kungu maitu na hunyo wake ohoro wa ikara thirikari ni ri gutire rugithura thirikari itanite miaka iri ri twabe kumitetia na tuoneke ta turauma thiini wa thirikari tuoneke ta twina bunjo muno na thirikari tondu ndiracokererio ringi ikamagwo iri ri njoki ikamagwo iri ri njoki na nduteagwo utari mwatie. Okay. Ati no nginya tukore thirikari ro twabe tumirimire tuikare na ore ikaire yothe tukorania ciuria haria thutha-ini atiriri ni twateithikire thiini wa thirikari ino. Sawa. No kuonekaga tari oithui turarira muno makiria na andu aria mararira uguo makiria ri ndakwira o ringi atongoria magoka magatwira tukuhorana na cira uyu turiahinyiri na njira ino tukanyitana turi hamwe ithuothe unity again anytime. Okay. Muthechemani wa irio ri ogetwo tuinyiriirio mwangi wake uyu ri angikaga ni atuikaga konia ka ruriri mucemani wa machani ungigetwo kuria Moses kuria age ni atuika komerera mucemani wa ruriri ungigetwo Kimani wa Ichung'wa age guka ni agatuikaga konia no umuthi undu ngita tukonia umete ngati na hatiri kindu ungirugamio na kimwe na no ukorwo kinyitirira ruriri rugicokaniriria ucoke ugie andu makohe gitio. Sawa sawa. Tukinya hau begi mheshimiwa. Thank you so much. Asante no tugeithanirie kuria na wakigweta muno kanjitaga nikio gwitire na riu ri ngwiciria ni gucoka wite Ichung'wa haha na wite mundu etagwo wa iguru haha in fact wite mundu etagwo Moses kuria haha acio nao ri ona umoke maheane mwena wao ni ona gutire kimenyi kimwe noguo na ni ri haria ngwaria uru ri mugaturungaga ni gwatongoria cio moka ri tari ni ndari haha muno no igwa ndahura mutongoria kumugota ritwa riake ndethitangora bara yoka o hindi ha gwetwo ndethitangora ni mwena ndongihura mundu tagweteteritwa ene tukinya hau atutire thina na Ichung'wa tondu mathaa ni mathira andu araikiria mafuta mathaa makwa ni mathira tutire thina na Ichung'wa ona no uga turi aiti no ngeciria ndangenda guka kwaria na andu ngeciria no alliance ngeciria ndangenda kwaria na andu aiti no wega ni mutuigwe riri argument ya alliance atige argument
date ya start date na ndithikio igerirwo metha-inĩ ya wega na tondu mutimenaine ri tutimenaine tariu reke ngure angikenda guka kwaria na andu aiti ya okay no wega yes no wega riri tugathathaũraga maundu maria tumaria na kuria njari tugacoka riu tugoka tariu miario twarie nawe ri hari ukaundu muingi wagunĩka noguo no kå ndå wathoma ona hingo ciothe å ngä gathi warie rä tondå å kwä må ndå å ranyumä te thutha na nä atigana nani må thenya å må thä nä ndaria na kå rä må ndå å ngä å rarä mwena å rä å ngä woka mwena wakwa nä å ndå wa ndarä kia kwaria koguo nawe maå ndå maya rä kä mani wa icång'wa na arä angä rä tondå nacio no njamba citå rä o harä othe må ndå anyitä rä ire rä nao tå kameraga å kai studio noguo asante sana ukotheria haha na nä ngå metha tå tikoragwo na å ru ithuä mheshimiwa nä ndakena må ithuä no gå kå no thayå na niä no ngwenda kwä ra andå aitå a Mount Kenya region tå thiä na mbere na kå nyitana å rå mwe tå thiä tå kä guraga mbeå cia wendani å rå mwe å gä e ng'ambo asante sana na harä a hothe tå ngä ona tå ngä enda gå teithä ka rä tå kanyitanagä ra na njä ra ä rä a yagä rä ire ya kä watho rä u tå thä inä wa thirikari thank you aya tå gå kinya hau na ndärenda gå kwä ra å horo wa Showmax nä å tungata